Tabarĩra ya wathire kũ no ithiĩte na mbere gũtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte na gũkũrana kwĩna namba nene ya andũ morĩte na njĩra ciĩna kĩriga, andũ ao mamakonie magĩtigwo na kĩũria mũndũ witũ athire kũ. Twamwĩtaga Mũkami na rĩu akĩũrorĩire kũ itũra rĩtagwo Ikorogoco. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno na wagagu mũingĩ tondũ nĩ mwana twendete. Koguo ndakwĩra Maina coka mũciĩ na no nyende o muno oke o nĩ mwana ũcio wake na aikaranie nake. Rĩu onake mena mwĩhoko nĩ arĩcoka na mũciĩ. Ũmũthĩ mũtumia ũyũ na andũ ake matwĩtĩte tũgerie gũcokia kĩũria kĩa wathire kũ kũrĩ mwana wao worire mĩaka 5 mĩthiru. Na andũ ainoro wathire kũmokĩte gũkũ nĩ tondũ wa mwana wakwa worire wĩtagwo Titus Wainaina Kĩema. Norire 2019 mweri 11 ka mweri 12 ndiririkanaga wega mũthenya, na nĩguo nyire gũkũ kĩndũ 6:30 na agĩtuĩka wa kwaga. Ndĩmwethete na ngĩthiĩ borithi ngĩripota, no ndirĩ ndona umithio wake wa kũmwona na no ndĩrathiĩ na mbere kũmwetha. Nĩ atũhutĩtie tondũ tũikaraga mũno tũkĩmwetha, na nĩ ikaraga ũguo rĩngĩ ona warora gĩtĩ harĩa ikaraga harĩa mũno endete gũikara ũkaigua wahutio, kana ona nyũmba yake rĩngĩ wahĩtũka ũguo kamĩona ũkaigua bado nĩ wahutio, na no twende Titus acoke mũciĩ. Ndĩratarĩrio atĩ Titus Wainaina nĩ arĩ na thĩna wa meciria. Nĩ ambĩte gũkorwo ataraigua wega na orire no nyonaga ta thire na he mũndũ wa mũkuire, nĩ tondũ rita rĩa mũico nĩ ahũrĩte thimũ na akiuge Garissa. Rita rĩa mbere na ahũrĩte thimũ kũhoya, ahoete thimũ ya mũndũ na agĩgĩteithio. Rĩu ahũrĩire mwarĩ wa nyina wĩtagwo Wanjikũ na nĩwe wĩ haha, na akĩmwĩre Garissa. Wanjikũ nĩ amũririe wĩ Garissa kwao kawe wathire Garissa atĩa, akĩmwĩra ndarehirwo na gũkũ nĩ njama ĩngĩ ya kũu gwitũ na ndaheanire rĩtwa, na Wanjikũ kũmũigua rĩ ndaririkanire, na hĩndĩ ĩyo nĩ ta mĩeri 2 yathirĩte. Rĩu ethetwo kũndũ guothe na ndaronekana. Tũikarangĩte rĩ ngĩcoka ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwanake ũngĩ. Mĩeri rĩu nĩ yathianga teta tũguo ĩna tũtarĩ twacoka kũmũigua rĩngĩ, tũtaramenya tũngĩmũrutia kũmwetha. Rĩu nĩguo agĩcokire ningĩ magĩcemania na mwanake ũngĩ Malindi. Mwanake ũcio nĩ wa gũkũ no athomaga Kĩmũco nake Titus athomaga St. Peter. Rĩu nĩ moyaine me ciana. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwana nĩ anake tondũ akĩrĩ hĩndĩ ĩyo na mĩaka 23. Rĩu magĩcemania Garissa hau thoko-inĩ, ti Garissa, Malindi thoko-inĩ. Rĩu mwanake ũcio nĩguo aririkanire, nĩ onete WhatsApp ĩtagwo WhatsApp, nĩ aririkanire nĩ onete Titus nĩ araripotwo WhatsApp-inĩ atĩ nĩ orire. Rĩu mwanake athiĩte ũguo nĩguo onire mũndũ wa mwĩta rĩu Titus. Amwĩta na ĩkĩmũria ũkĩte gũkũ atĩa, ndĩroimire Garissa. Amũria ũroimire Garissa na kĩ? Ndĩrokire magũrũ, ũrĩa rĩu amũcokeirie. No ngĩũrĩrĩria distance ya Garissa na Malindi, ngĩrwo nĩ handũ hanene mũno na he mũtitũ mũnene mũno hau gatagatĩ, ũguo ndũthiagwo mũno na magũrũ. No kũrĩ andũ o mũndũ athiĩte ũguo aya ngari amarori ũguo marĩa matwara mĩrigo na kũu, rĩngĩ nĩ makinyagĩra mũndũ, rĩngĩ makona mũndũ ũyũ egũkũ atĩa na makamũhe lift makamũhĩria na kũu kũngĩ. Maũthĩ make nĩ marĩkũ? Hihi kwĩna mũndũ ũngĩmũkũrana tabarĩra-inĩ ĩno? Titus nĩ mũraihu, mũirũ no ti mũirũ mũno, na ti mũtungu na ti mũceke, hau gatagatĩ-inĩ. Na mũndũ wothe ũngĩmuona rĩ no agĩtwĩre
to nitukimwethete na tutirakimwona. Mitugo yake Titus ari mwathiki tondu Taitu ndungiamwirire undu age gwika. Wakorwo ni nyumba wamwira kuhurire ni ahuraga. We ari mwana mwathiki. Maratathi ndarogotaga. Taitu reke njuge esawa. Ni riria mucoria twari nake ndari na mathina. Ni ndungianutire no ndu areka muru. Na nä rä mwe nä wamukoraga na ngåbia no ndendete ngåbia må no na maburana ma maud twarutaga wä ra å gå kå nake tondå ndakä rä wä ra na ndiahotete kå må twara ona handå korä no nä ahanä te må rwaru ä kä meciria na ngamå twara thibitarä kå rä a Mathare. Rĩu ona kĩrĩa nyonaga itakĩamũhapeneire akorwo hihi nĩahotirwo nĩ meciria tondũ ndakĩhonete biũ no ndamũtwaraga kiriniki na kũnyua ndawa akorwo hihi meciria make nĩ makĩhotirwo nĩ mũrimũ akĩrigwo kana akĩaga kwĩmenya rĩngĩ. Mena mwĩhoko nĩegũcoka na mũciĩ. Andũ arĩa meroragĩra Inooro nĩndamũthaitha mũno twĩna Simon Kibe gũkũ gwakwa angikorwo no munyonere mwana ucio turaria uhoro wake witagwo Titus Wainaina Kiema mundu no anjire na namba ya thimu kana ere Simon Kibe to niwe twinake na niwe oya jukumu ya kundeithĩrĩria uhoro uyu wa kwetha Titus na ingĩmuona no ngene muno na angikorwo he mundu ungi wa uria wamurutire guku muciĩ ni arerorera TV eno ya Inooro kibindi ya Simon Kibe wathire ku no agerie kwaria na Kibe niguo anjirira mwana wakwa kuri ari na nie ndire na uru nake ona gutire cira tungicira nake no nyende mwana wakwa anjirire kuri athire. Mugaru na rugano ruu rwa keha rwa Titus Wainaina uria orire tathikiriria nake mutumia uyu hamaritwa njitagwo Davin Mildred wa Mbui wa Mbugua na nĩ niĩ ndĩrakairie andũ Inooro na nĩgetha moke tũhote gwetha mwana ũrĩa wakwa worire Tugutu gũkũ gwĩtagwo Mangoto na nĩ gũthama twathamĩire kuo kuma Thũita Gatanga. Mwana wake orire arĩ kahĩĩ kanini ngari-inĩ cia Gĩthũrai. Ngĩmwetha na njĩra ciothe ngĩmwaga no gũtirĩ handũ ndĩndathiĩ gũthitanga ginya hagikinya handu ngihurũka ngiuga rĩu okuria mwana wakwa akaumirira niguo ndajirie kuona andu awathire ku TV-inĩ ndereba thutha wa gĩtĩ kĩa ndereba hau niho mari metwana tũtatũ Taiwo tarora mwana waku nawe warĩ ku ndarĩ ku ngari-inĩ thĩinĩ gĩtĩ gĩa gatatũ ndanyitĩte ũyũ mũnini ũyũ akerwo ikare hau mbere arabu akiuma ngari auma ngari rĩu ngari ĩgĩũka na ĩkĩingĩra borithi Thĩka ndorĩ ciria rĩakwa rĩtiarĩ kwĩ mwana niĩ njugaga na ngakũhĩngĩcwo ndahĩngĩcĩtwo hakiri kwĩna kwarĩ na mũrebi waregete kũrĩha ĩkĩingĩra borithi magĩtiga mũrebi kũu na ithuĩ tũgĩtwarwo stage kumia hau ndagĩa na wĩki ũngĩ wa kũmwetha tiga kwa mahoya. Mutumia uyu aroiga atoragio nĩ ciĩranĩro cia aroti matũra-inĩ. Managia na hau ndiathire borithi ndanjirie gũthiĩ kwa mahoya ngĩmwetha ngĩmwaga haikinya handũ ngĩnoga. Mũthenya ũcio mwana orire kwarĩ mweri 3 wa Mũgwanja thinacara na 45 cia hwaĩ-inĩ ũrĩa ciana ciaigagwo haha mbere Nissan-inĩ mwana ndiamenyire ũrĩa aumire na akĩaga ekĩrĩte nguo shirt ya blue kinyatha kĩa blue na iratu cia safari boots kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Ena mwĩhoko tabarĩra ĩno nĩ kũrehe ũtheri nduma-inĩ ya mĩaka ĩyo yothe. Niĩ Ngai nĩ andeithagia mwana wakwa muoyo
mwana akwe muoyo na nĩ nyonaga ona harĩ arĩ nĩ agiĩkaga meciria akĩũria kaĩ arĩa angĩ mena aciari na niĩ ndirĩ nĩkĩ. Mwana akwa ũguo mbica-inĩ, ũguo aroneka mbica-inĩ ũguo nĩguo ahanaga, na ndionaga aneneha arĩ na matũ, o ndonaga ena matũ, angĩneneha ena matũ maraihu, ũguo ahana mbica-inĩ ũguo noguo ndonaga angĩkũra, na arĩ na kĩmwĩrĩ, ndoneka ena mwĩrĩ mũru. Rĩu Felix Dickeni Mbugua no emenyire etherere mami wao kũrĩa atũraga. Mbugua nĩ niĩ mamu wanyu ũrĩa wagũciarire, waumire ngari Gĩthũrai 45 mathaa ma hwaĩ-inĩ na ngĩtuĩka wa kũkwaga. Harĩa ũrĩ Mbugua angĩkorwo we nĩwe Mbugua na nĩ ũrethaga mũciari, nĩ niĩ mamu wanyu wa Mbũi wa nyina Akubai. Harĩa ũngĩkorwo ũrĩ wĩyumĩrie tu mwana wa niĩ, nĩgetha ngoro yakwa ĩcokwo nĩ thayũ na ngoro yakwa ĩiganĩre na ciana cianyu ciiganagĩre. Felix Dickens Mbugua, njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo na muoroto wa kũria andũ arĩa materĩgwo matũraga kũ mainũke na nĩgetha ngoro cia andũ ao ciiganĩre. Rĩu we no ũkorwo ndwamenyire wega kana ndwanyitĩte rĩtwa rĩaku, ona rĩngĩ ndũĩ mamu wanyu wega. Angĩkorwo kũringana na mbica icio twatarĩria niwe wĩtagwo Felix Dickens Mbugua, niwe ũrethwo nĩ mamu wanyu, rĩu aikaraga mwena wa Magoto, Kĩmorori, Wempa, kaunti-inĩ ya Murang'a, atũraga agwethaga. Worĩire harĩa Gĩthũrai, ũigĩtwo ngari-inĩ, ũkiuma mamu wanyu ndamenyire, ndwarĩ wendi wake, atũraga agwethaga. Nĩ wega angĩkorwo nĩ ũkũringithania mbica ici na mone nĩwe tũretha, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na nĩgetha tũkũinũkie kwanyu ũcemanie na mami wanyu, na nĩ mamu wanyu ũrĩa mũgũciari. Hihi ti ũcio wakũrerire no nĩ ũrĩa mũgũciari. Wathire kũ Felix Dickens Mbugua?